na njugaga ona korwo nĩ ndindĩkaga my staff marute wĩra nĩ njugaga ma fair boss. Fair boss nĩ kuga na Gĩkũyũ fair nĩ kuga atĩa? Nĩ roraga andũ na ritho rĩa tha. I try to understand because I have been a civil servant myself. Aya ndĩregirwe marerwo atĩ manyuire cai wa milioni 4. Ndĩrenda kuga ũũ, nĩ manyuire cai wa milioni 4 mwaka mũgima. Nĩ revenue officers tũrĩhaga only 15,000 shillings per month. Na nĩ mũĩ 15,000 ingĩkũhe ũmũthĩ ngwĩre ũcio nĩguo mũcara waku. Mũndũ arigagwo kwambĩrĩria mwena ũrĩkũ. Tũcoke tũmere thaa 10 cia kĩroko makorwo Kagio, Wang'uru, Kutus, lori igĩkinya makorwo ho nĩ ũndũ wa kũngania kĩ? Revenue matũrutĩire kũngania twarĩ 300. Rĩu tũkinyĩte hakuhĩ 700 million. 700 million. Na rĩu tũrenda gwĩkĩra target ĩkinye nginya 8. Acio tũrarĩha 15. Na ndũrenda kũmahe nginya allowance makwĩra kwĩna heo mũno kĩroko. Ati tũmongerere a small allowance for breakfast na arĩa mararuta wĩra nginya thaa 4 cia ũtukũ consider a small allowance for evening. Ndũrenda kũnjĩra nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie? Ona acio mararuta wĩra ũcio ndũngĩmaiguĩra tha? Ati wathiĩ Kagio spot check nĩ ũkũmakora thaa 10. Thaa 10 nĩ ũndũ na ithuĩ rĩrĩa twathiaga campaign Kagio na Wang'uru twathiaga thaa 11. Okorwo nĩ ũrenda gũkora andũ.